Ngatho nĩ gũcoka, Eddie Ndiritu nĩ acokereirie nenda-inĩ thutha wa gũkorwo ekirĩire gwa kahinda na acokete na mũrurumo mwerũ ũronekana kũinainia both Samido na Karen Nyamu. Rĩu first wife wa late John Demathew, Sarafina Demathew nĩ onanĩtie gũkenio gwake nĩ atĩ Eddie nĩ agĩcokereirie. Tũtanakuonia ũrĩa Sarafina angĩkorwo akĩandĩkĩra good wife mwenzake, ĩtĩkĩra tu gũ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Karen Nyamu nĩ akoretwo agĩka interviews agĩtarĩria ũrĩa relationship yake na Samido ĩkĩagĩrĩte na makĩria agĩkorwo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩ nĩ marenda Eddie akorwo agĩcoka Kenya nĩguo mahote kũrera ciana ciothe makĩrĩ hamwe. Maũndũ monekanire gũtũma Eddie egute gwa kahinda gũkũ nenda-inĩ na ndakoretwo agĩ post na mũndũ ũronekanĩte gũkorwo akĩaranĩria mahinda mau na Eddie Ndiritu nĩ first wife wa late Demathew, Sarafina Demathew. Sarafina ndarĩ mũtugo wa kwaria mũno gũkũ nenda-inĩ no maita kwa maita nĩonekanaga agĩikĩria good wives enzake comments makĩria rĩrĩa maragĩthiĩ through ihinda iritũ. Eddie agĩcokereria akorirwo agĩikia mbica ironania atĩ ararĩ na support system njega mũno kũrĩa USA. Oroho akorwo agĩ share post na fans ake kũmonia ũrĩa aragĩthiĩ na mbere na hau nĩho Sarafina aragĩkorirwo akĩonia Eddie wendo publicly thutha wa Eddie gũkorwo akiuga atĩ we maũndũ make mothe amatigaga moko-inĩ ma Jehova. You can see ũrĩa followers a Eddie maragĩkenirio nĩ comment ya Sarafina ũyũ akĩandĩka na kuga our chair lady na ũngĩ akauga tunakutambua our mom. Thank you for watching, tucemanie in our next video.